Na riu tuli na gicunje kia mwanya kiria tukuharireirie thiini wa mutamburuko uyu na nitugukorwo tukimulika imwe ya ndereti kana ndereti igimainie na umwe wa maundu maria makoretwo magithie na mbere guku bururi-ini. Ica ikuhi ni tuiguite munini wa president Rigathi Gachagua akiuria bururi na ruriri rwa Agikuyu ati ni ihinda ria kurekanira na kuhoyana urekeri na ni undu wa hihi maundu maria manakihanika maria maingi mamo makuruhainio na uteti uria wathiaga na mbere mwaka wa 2022 hindi ya githurano kinene. Na riu kumana na uhoro ucio ni tukwenda tumenye hihi athuri a Gikuyu nao meciria mao mahana atia hoka ni uhoro wigie kuhoyana urekeri. Na ndina umwe wa athuri aria nguhe kanya niguo akorwo agitumenyithia ni atia mutaratara ucio hana. Thengio muno ni undu wa gwitikira kwaraniria na Kameme TV. Nigwenda nguhe kanya gaka niguo wambe wigwete tucoke tugire thiini wa ndereti. Nie njitagwo Muramati Ngigi wa Kinyingi wa Ributho wa Gathariki, na kiuria kiu woria ni ndigikiui na haria njui ni ati kungikinya mundu ni ahitiria bururi ni ariagwo ngoima ni athuri, no ari wemwe no ari o 2 na 3 ni undu wa andu aria meguikara thi kuria ni ariagwo ndegwa imwe kana 2 ni undu wa itura na bururi nigetha arekerwo mehia make. No ona ndegwa yario ni kwari ndurume ya kuhoria, na hau harari oguo ni hakiri njohi ya Ugikuyu iria irugitwo wega ni muthuri uwi kuruga ya guikurukia nyama icio, na nigetha ona ndathimi igakionekera hau agakirathimo na agacokio na mucii tigakorirwo ni aikitio na kiano. Ta tutaririe guikio na kiano ni kuga atia? Ni ucio wihitie akaingatwo itura agiikagio ni athuri na kiano, na tondu ndanerwo agakue ni athiaga agatonga, angitonga ni acokaga na agagiuka na muhera. Andu aya meguka igongona-ini ri ni andu a muthemba uriku na no mundu o wothe ungiathire igongona riu? Aca ni athuri a kiama acio nio magiriire ni undu nio mena umenyo wa maundu macio. Ni hari na magongona mangi ringi mathiaga na mbere kwa muhiano ringi nginya ringi oko ni uria mburi guthinjwo kana hihi he nyama iria cibatie kurio ni mundu uria uhititie. Oguo noguo kuri na no muhaka gwikwo uguo na akorwo hena gongoni aria moi wira ucio nigetha gongonerwo na muhera wake wamukirwo, tondu to kuhera na kanua ni kuhera nginya na cieko nikio arari ngoima yagithinjwo maria na yagayo uria yagiriire ri he ngoima ya kuhorohia. Gikiro-ini ta riu kia kana hihi tuge igongona riri ni ria mundu wa gikiro gia thi na mundu wa gikiro kia iguru kana ni kuri ngurani? Ni kuhana atiriri mehia maku kuringanagia na uria mahana ngeru iria ogerete ri hau athuri aria agongoni nio mekumenya uria wagiriire ni gwikwo. Riu ni tuge ni andu eri mahitanitie ta tutaririe mutaratara ucio ikinyagwo ikinya niguo nginya mariuka gutuika ati ni maiguana uguka na mwacira na gwatuika uhoro ucio ni mwaiguithania ri hatikiri ndocio iria ngikorwo hau riu we ohiteirio uyu angikorwo ni watihitie mundu no muhaka wikirwo rukwaro no rukioneke mburi itari ngu. Ni kwari na hindi kwaumagira undu ati andu ni meguthie giikaro-ini ta kiu makigeria gwetha uiguano ucio ringi ukaga gukinyanira na gwathiaga atia thutha ucio? Kiugo gia Gikuyu ni atiriri hari athuri hatitangagwo ki mai no muhaka haiguano tondu athamaki me hau na wanaruo na neka atia anarumenya gatakiri kio he kwagira tondu kana ni ukwenda kana ndukwenda ri kihoto kiunaga utaki mugete. Athuri ta haha uguo riu mangituika ati no maingirire kana no makuruhanio ndeto-ini ino mutaratara ungikorwo hana atia? Uyu uhititie egwitikira ri ndegugiikario thi ni athuri aria meho makimwira 1 2 3 na tugwika uu no nigetha ndeto ici ikinye muthia na twendane tondu wendo niguo Ngai. Mahota gukorwo ringi ni muritio mwanjiririe mutaratara ta ucio? O uria wothe kuri ri tuturaga kuo twikaga uguo
riu nĩ gũka ũtokĩte nĩgetha wĩkwo ũguo na wĩrwo ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka, na woka-rĩ no mũhaka gũgĩthiĩ wega. No nginya akorwo atĩ andũ arĩa mokaga mbere ya tuge kĩama kana gĩa athuri rĩrĩa mahĩtanĩtie no nginya makorwo enyewe nĩ athuri a mbũri. O cira kana rwĩmbo rũrĩa arĩa mainaga hĩndĩ ya rua yakinya, hau hatingĩũka Kamatimu, hatingĩũka mũthuri ũtarutĩte mbũri, agĩũka gwĩka atĩa na nĩegũthiĩ kumbũra hitho. Ũngĩkorwo ndũrutĩte kĩama to nginya ũkĩambe ũrute kĩama. Ndũmĩrĩri yaku ĩngĩkorwo ĩhana atĩa hihi kwĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua mahinda-inĩ ta maya ũguo ambĩrĩirie ndereti ya nĩ ekwenda kũgĩa na ũiguano? Mũtongoria wa bũrũri nĩ ekĩte wega mũno, nĩ kũgweta kiugo kĩu arekerwo na nĩ aherete mehia macio na akamona, na gũtirĩ mwĩriri wanerira akĩregwo ona ũrĩkũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩigana ta rũrĩrĩ rũnyitanĩte rũgatuĩka kĩndũ kĩu one rũmwe rũrehaga gũtoria. Na rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe na tũtegũthiĩ mũno, na nĩkĩo ngwĩrire ndeto itininagwo ngoro. Hitho nĩ hithe na mũmĩhithũri nĩ rĩrĩa mũthuri ũcio egũka kĩama-inĩ gĩkĩ amenye ĩrĩonete. Ndienda tũkĩrie mũno tondũ he ndeto itagĩrĩire kũgwetwo haha ithiĩ. Ndeto itininagwo ngoro? Ĩĩ nĩ ndũmenye ũguo. Nĩ ngatho mũno. Hau nĩho tũkũrĩkĩria, tweterere nginya rĩrĩa tũrĩgĩtwo gĩikaro tũkĩmenye nĩ ndeto irĩkũ ici cihithĩtwo kuma na mũramati mũthuri wa Kĩrĩra nĩwe gũtũheaga ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa kũhoya ũrekeri thĩinĩ wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkana na ndereti cia mamwe ma maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kwenjera Kĩrĩra na njĩra itiganĩte matukũ-inĩ ma gũka. Reke tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro.